Niko ndambia gukomagwo na ni utuku witoro nditoro na ndukumenya nu ndikumenya but muthenya umwe ni anjaririe na gikuwa kinjira atiriri turikaga uguo muthenya but ndature simwari ucio nitoroka wi familia ndature sigona ni ta waria ta one of okay ndanathie mahoya na ndienda kwaria muno horo wa ndungata cia Ngai tukikugweta kanitha no ni wega ukiuga maundu maria wonire tondu he mundu ngi hihi uko akirorera ndathiaga mahoya gwi kundu guthii ukahoerwo gwi kundu kungi ugathii tondu ndikana he kundu ndathire ngirio mbeca nyingi muno na iki happen hindi mwe akiuga ni uga gwakwa ni guka gwakwa kuhoya thio kire ni anyitire kia hinya muhunjia muhunjia ngihurira mundu ucio thimu ona Saturday ngimuria kanitha ino yanyu muthiaga ri anjirire kanitha yao mathiaga utuku mathiaga utuku ngimuria riu utuku mundu athie utuku na wira mundu athiaga ri no umete no thie no hote guthie wira na ngahota na ngikira indo warm niguo anjirire no ruge anjirethia gutuku koguo rira ahurire ndonire kiroto kia ndarotire ndoria mundu meaning ya kiroto kiu ri ndamenya andu aya ni defo data urigo kiroto kiu mundu mwacemania nake ku twari ngari ni uria tuma ndu gitu ni kurairu twaikara ngari ni ri ni twahotire gucia tukiambia kwaria generally maundu ma Ngai kiuguo riu akinjia no garu ndifana rabuto ni bata ni haria nguthi hoerwo hone kuru kanitha eno ri anjiragira indesi ni handu nguthie ndeithike no ria anjirie ni utuku no menya tondu na Ngai ndamenyire ya hapana Murori wa Baruthi wa Thayu TV, karibu sana haria othe uranyamukira uri ngatho nyingi muno ni gukorwo uri party andu aria matwirораgira maturumagirira na matwendete. Before twarithika na mbere ya Twitter na mbere ngwenda wingire haria YouTube hau handikitwo subscribe, make sure no wahinya subscribe nigetha ukoragwo ukiamukira maundu maingi muno maria turathie na mbere na kwaririria guku story citu ugakorwo wiri mundu wa mbere guciamukira itikinyiire andu aria angi ugakorwo wi mundu wa mbere gukorwo giciamukira na koguo ni wega make sure no wa subscribe no hinya notification button maundu mothe makorwo me mega itano ima kou ningi ngutume kuria o kou YouTube wethe Kenya Movies Channel kou ni kuo turagwikirira movies thaka cia kiriu ciaktetwo ni andu oi andu anona TV ni na ciroywo na njira ya kimabũrũri kana standards cia kimabũrũri na koguo ni movie thaka muno ungiromerera hena series ya hau iretwo The Maids kugingira ni kuna episode 1 to 6 na ndio no tuguthi na mbere tugwikireire uthi uginya episode 13 kwa ihinda riri tukinyitie episode 6 koguo abe subscribe kugwa Kenya Movies Channel ucoke uthi na mbere na kuturumerera na ndio ni kuhota kwirorera thenema ingi ona igwikirwo ica ikuhi tiga The Maids ingi tofauti orocoko ruri mwega magazine no turendia na ikono wende magazine eretwo favorite magazine area rina rugano rwakwa page nyanya kuri andu ingi matuire maugaga Baruthi ne turenda kumenya rugano rwaku Baruthi no twenda gukumenya riu magazine yo ne yumite na hatiri ndutanganja na uhote ukorwo gitumirwo soft copy turendio ciringi 1000 na uhote ukorwo gitumirwo soft copy na ihenya otore kwahotekeka koguo no wega ukorwo na mweki ucio wa gugitwariria kuhetukira na beno 0798 008 008 0798 008 008 auto inbox uga ni urenda wikirio soft copy na nigetha horo cio korwo mwega sawa kuria Beula Malindi tutigetie broti 5 peke yake Beula Malindi broti 5 kugwa ikoni urendaga mugunda uturendia haria highway ni Salagate bypass kuma Malindi ne dakika 30 and of course no gakwira ati tui highway ni kugwa wana wa madaka isi data kuma Malindi ukewira mini mugunda wi highway to Beula Highway Gardens kugwa wi hautigetie broti ichi na ukomeire highway wega 50 by 100 in size urendio 200 urihe cash kwa ihinda ria mieri iri orocoko ruri mwega sawa na wina title the oration inclusive of title deed
andũ a Miami taito cianyu cia njĩra ciũkĩte mũno makĩria, and of course andũ arĩa tũrakĩhe taito ica ikuhĩ nĩ aya kũrĩa Global Gardens kũrĩa mwena wa kana Global Residence kũrĩa mwena wa Konza, no Miami ndingĩaga buroti ta ithatũ inya ndigĩtie, koguo ĩkorwo biũ nduonete mweke wa kũgũra Miami, hatingĩaga buroti ta ithatũ gwĩ inya citigarĩte. Ũndũ ũcio ti mwega. Very good. Na rĩu kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rũhiũ mũno makĩria rwa mũtumia ũmwe tũkũhitha cura yake nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia kĩũgitĩri, na to ũguo tu, ona no tũkũhitha rĩtwa rĩake, ona ndũkũigua mũno tũkĩgweta kwao nĩkũ, tondũ nĩ araiguire nĩ wega agayane rũgano rũu na ithuĩ, na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia onokorwo ndekũmenyekana rĩtwa na kĩndũ gĩgwĩtwo namba yake tũtikũheana still, mũndũ ũngĩmwenda nĩ ekũnginyĩra, na to ũguo tu, ona mbica yake no tũgũkũhitha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ twendete kũmenyerera confidentiality, privacy ya mũndũ, nĩgetha we mwenyewe eiturure nĩgetha ngoro yake ihone. Mũgeni wakwa, karibu sana. Asante. Na nĩ ũgũkenanĩrĩra nĩgetha andũ makũigue wega. Rĩu ta tũkwambĩrĩria ha tondũ tũtikwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ndikwenda ũnjĩre umĩte kũ, no probably county no ũkĩigue hinya kũgweta nĩkũ? County nĩ yaku? Njuge nĩ njikaraga gũkũ Nairobi. Ũikaraga gũkũ Nairobi. Very good. Ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Tatwĩra atĩrĩrĩ, gathĩna gaku kambĩrĩirie ha? Nĩ njuge niĩ gũciarwo wakwa ndingĩhota kũheana mũno, tondũ niĩ ndekorire gwa cũcũ, na ndiamenyaga mami arĩ kũ, na ndionaga mũndũ wa kũhe rũgano, no nĩ ndatigagwo nĩ cũcũ agathiĩ mũgũnda, agatinda mũgũnda no nĩ ekũndigĩra irio, no kĩrĩa gĩatũmaga njigue ruo nĩ tondũ nona mami ndiramwona ndirĩ mũndũ wa kwĩra. Rĩu my uncles mauma thukuru nĩ mokaga, magoka ũrĩa ona ndiamenyaga nũ kinyire mbere ka nũ, makanjoya makandwara ũrĩrĩ makahumbĩra na mũrĩngĩti, na makanjĩka maũndũ. Rĩu ndingĩhotire kwĩra cũcũ. Your uncles? Yes. Magakoma nawe? Uncles peke yake? Okay, gũtiarĩ mũndũ ũngĩ kũu no niĩ na cũcũ nao. Uncles rĩu nĩ kuga nĩ ciana cia cũcũ? Rĩu ciana cia cũcũ nĩguo ciekaga. Ndionaga mũndũ wa kwĩra, nĩndetigĩraga kwĩra cũcũ ndikahũrwo tondũ kũmahĩtia manini wahũragwo. Aciari tene nĩ njuge marĩ disciplinarian, nĩ weka kaũndũ nĩ wahũragwo, koguo ndihotaga kwĩra mũndũ. Rĩu ndaikarire ona maica macio ndingĩona mũndũ wa kwĩra, no ndacokire finally ngĩkora nĩ ndarehwo kwĩ mami Nairobi. Kũrĩa rĩu maikaraga, nĩ ahikĩte na akagĩa ciana ingĩ, no nĩ ndari-unite nake. Rĩu ndeciria kuma gwa cũcũ gũka gũkũ Nairobi kũrĩa kwĩ mami-rĩ, nĩkuo rĩu maica megũkorwo me mega. No nĩ mathũkire makĩria tondũ nĩ ndahũragwo mũno nginya nĩ step father rĩu. Nĩ ndahũragwo mũno, mahĩtio manini ndahũragwo. Nake mami onake ndanyendete. Nĩ njuge it was kind of a rejection. Ndagerie maica maritũ mũno. Rĩu ici reko nĩ brother cia your dad? Icio cia kwaganagia? Aca nĩ kũrĩa mami aciarĩtwo, niĩ ndatigirwo kwa cũcũ. Kũrĩa mami wanyu aumĩte, rĩu niĩ nĩkuo ndekorire, rĩu ndingĩhota kũheana ndaciarirwo, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga, ndacokire kũmenya rĩta ũyũ ti baba. Okay, mekire ũguo kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndingĩririkana tondũ ndarĩ o mũnini, na rĩu ndirĩ mũndũ ndaceaga nake, ndakoragwo ndĩ lonely twĩna cũcũ nĩ agũthiĩ mũgũnda, so niĩ ndiahotaga kũintamingo na arĩa angĩ. Rĩu ndaikaragwo nyũmba niĩ kũu, cũcũ oka rĩu nĩguo okaga hwaĩ-inĩ, atinda mũgũnda, rĩu ndingĩhota kũmwĩra. Nĩ ndĩraiguaga guoya. Your mom hĩndĩ ĩyo na your dad marĩ kũ? Marĩ Nairobi. My real father rĩu ndiamenyaga kũrĩa marĩ niĩ, no niĩ ndurĩ gwa cũcũ gũkũ mami aumĩte. Rĩu twari-unite, no ona ndiĩ nderwo baba witũ nũ, ona ũmũthĩ mami ndarĩ anjĩra. Gĩtũmi gĩaku gũtwarwo gwa cũcũ wanyu wĩikare kuo-rĩ, kĩarĩ kĩ? Niĩ nĩ gwĩkora ndekorire kuo. Ngwĩciria ndaciarirwo gwa cũcũ nĩguo ndĩciragia, ndaciarirwo gwa cũcũ, koguo rĩu mami akĩhika-rĩ, niĩ ndiarĩ wa mũciĩ ũyũ, ndiaciarĩtwo nĩ baba ũyũ wa mũhikia. Koguo agũciara gũtiga gwa cũcũ, no nĩ acokire akĩhika. Nĩ ahikire. Koguo ndũrĩ wa baba ũcio rĩu wacokire kũhikia mamu wanyu? Aca ndirĩ wa kũu. No woka kũmenya mamu wanyu ahikĩte? Ona ndiũĩ kana nĩ kũhika tondũ ndekora gwa cũcũ ngĩũhĩga, rĩu ndĩrekora ndĩ gwa cũcũ. So ndiahotire kũmenya episode ĩrĩa ndatiga ngĩona ndaciarirwo. I just found myself rĩu ndĩ kũu. Hĩndĩ ĩyo uncle wanyu, uncle makwaganagia na mĩaka ta igana?
njikano ndirikane ndirikane mĩaka igana okay no ndiambĩrĩirie thukuru aca kugwa kairitu kanini ndarĩ kairitu kanini na njĩra nguhĩ nĩ ta gũkũnyita kĩa hinya kind of no no amera ndikwa na mũndũ wa kwĩra okay kuma hau rĩu ndajoini gũkũ nĩguo ndagetha mathĩna maritũ nĩ ndaingĩrire thukuru gũkũ Nairobi gĩthoma na mathĩna no twakinyire handũ nĩ ũndũ wa maũthĩna ma family rĩ tũkĩrirũkĩti tũgĩcoka na gĩcagi rĩu twatoka na gĩcagi nĩguo maũndũ maingĩhire na mbara nĩ cingĩhire mami ndarenda kũnyona kind of a rejection ndanyendete kabisa rĩu niona nĩ nyonaga na nguo ndiagũragĩrwo nĩ ndaika unless go na uniform tu na rĩngĩ naona nĩ gũtarũka ndiaheagwo treatment ciana iria ingĩ rĩu ndakinyaga ona ngora mũciĩ ndona mathĩna maingĩ rĩu mwana ngaringiretaga wai akũherithagia nĩkĩ ũkĩigua niĩ ndiamenyaga nĩkĩ but ndacoka kũgimara rĩu rĩ coka ngatrace maybe nĩ bitterness maybe toro maybe no mũndũ aciarĩire kwao gĩciria rĩu nĩkĩo gĩatũmire amene no imire ũmenyete baba waku hasa mũgũciari ndaikara rĩu nĩ ndacokire na mathĩna ngoraga mũciĩ ngacoka ndahotie kũrĩkia primary ndacokerire sadi 7 maita ta matatũ tondũ ndirenda gũtwarwo secondary ndio mũgĩ ndacokire ngĩtwarwo adi secondary ndatwarwo thukuru ya ndĩrĩ ngĩhappen so nĩ agwetire rĩmwe akĩgweta igĩtuĩka rĩu nĩ ndamenyire baba nĩ amũgwetie na ngĩmũmenya no ndaigua rĩu tondũ ndĩrahinyĩrĩka nĩ mathĩna rĩ ngeciria thiĩ ngamuone ngaigua guoya ndingĩhota kũmũ approach ndagĩthomire ũguo na mathĩna na ngĩhota rĩu ngĩũka ngĩcoka ũrĩ gũkũ Nairobi ndona wĩra rĩu ndona wĩra ngĩambia kũruta wĩra rĩu ndeciria rĩu ngĩciria rĩu ndahika rĩ nĩ wega tondũ nĩ nguma gwitũ gwĩ gũkũ kwĩna rejection na high school ndonathiĩ ndathiĩ high school na ndarĩkia ndahĩtũka gũkũ Nairobi gĩcagi twarirũkĩte ndathire kadĩ no ndahotire kũmĩki kũhĩtũka rĩu ndona wĩra ndoka gũkũ Nairobi nakuo rĩ nĩ ndacokire itanaruta wĩra ihinda inene ngĩhika rĩu ndeciria kũhika rĩu ndagĩa gwakwa rĩ no ndauma mathĩna ma gwitũ mathĩna nĩ weherera rĩu nĩguo ndeĩraga rĩu ndahika rĩ no mathĩna nĩkuo mehĩrĩirie ngĩcoka rĩu ngĩnyitana na mũndũ wa mathĩna maingĩ kũhũraga mathĩna kũ neglect nĩ ndarerire ciana ndĩ nyiki ndacugurikaga na niĩ rĩu cia spirit na rejection yathiĩte ibuatĩte na ngĩhota kũgĩa twana tũtatũ mũthuri warutwo gũkũ Nairobi twananĩrwo gũkũ Nairobi ĩno rĩu twathumburana na mũthuri twathumburana but ndirenda kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ ndetigĩraga ciana ciakwa igatuĩka itirĩ baba ta niĩ nĩ ndendaga magakorwo mena kwao mena baba wao kũu ndomĩrĩirie ihinda inene mũno ngĩũmĩrĩria ngĩreraga ciana no nĩ hakinyire handũ ngĩigua rĩu ndikũhota no ciana nĩ nene at least nĩ moĩ kwao rĩu nĩ moĩ baba wao ti ta niĩ ũraita namenya nĩ ndacokire rĩu ngiuma kwa mũthuri ngĩambĩrĩria kwĩhikaria rĩu nĩ njuge nĩ ndacoka rĩu apart from rejection rĩ nĩ ndona hena maũndũ maritũ gwitũ spiritual kind of tondũ naigua ndĩraruta wĩra rĩ nĩ ndirikanaga ndandĩkwo he mbeca ndaheire o mũndũ wa mũciĩ na my brother nĩ complain akiuga korwo nĩwe ndangĩaneana mbeca icio ndane mũndũ ũcio ndiamenyaga kana icio cigũkorwo ciĩ thĩna tabatige atĩ gĩkate ndamũhe mbeca icio rĩ ũkĩheu o mũndũ wa family ndamũne mbeca icio rĩ my brother ndakenire akĩnjĩra mbeca icio ndingĩaneana I don't know why auga ũguo nĩ ciakwa no ndiatindanĩire ndiamenyaga mbeca icio nĩcio cikuma maithori tondũ nĩcio ciacokire kũngia apart from kũruta wĩra ũcio wothe ndarutaga rĩ niĩ tiga kũrera rĩu ciana ndatikũrera atĩ maica mega ndiĩ ndaikara maica mega mbeca nĩ gũthiĩ ithiaga itindeithagia njikaraga maica ma kawaida nakorwo nĩ ndutaga wĩra na mathĩna maingĩ mathĩna mataramenyeka nĩ makĩ nĩ kwa happenire rĩmwe mwana wakwa agĩkua mwana wakwa akua rĩ first born agĩkua agĩkua gĩkuũ kĩarĩ gĩa kĩriga tabatigana na gĩkuũ mbeca ici waneana rĩ ciatuĩka nĩ ikũrehe thĩna nĩkĩ tondũ rĩu nĩguo mathĩna makwa mambia ndiacokire kuona mbeca rĩngĩ ũrĩa kana brother yaku nĩ amenyaga ũrĩa ũranengera ti mũndũ mwega nĩ ngwĩciria nĩ amenyaga no ndanjĩrire ngwĩciria nĩ tigĩrie kũnyumbũrĩra tondũ mbeca icio ciacokire kũrehe maithori nginya rĩu ũmũthĩ nĩ mbeca ciakwa itindeithagia it just disappears like that ona ingĩgũra kĩndũ kĩu no ndĩendia tũguo na ndĩ na mbaca ĩna mĩgũndĩra yothe ndanendia
tondu ngura gacoka ngendia ndaka muciĩ ngendia andu acio no matũra manibuataga tondu rĩu mwana wakwa akua nĩ ndacokire ngĩtigana na mũthuri wakwa tondu I was convinced gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwana ũyũ wakwa rĩ ndiamũandastandaga na ndacokire ngĩmenya andũ aya mũciĩ arĩa mabuataga rĩ nĩ macirikithanaga na mũthuri ũyũ wakwa. Ĩĩ koguo nĩ wona ndatigana nake. Nĩkĩ kĩoraga mwana waku? Agĩire accident. Agĩkua. Rĩu rĩrĩa ndathamire ngĩambia kwĩikaria rĩ mũciĩ ũrĩa ndathire ngĩaka rĩ ndambirie kuona maũndũ matagĩrĩire gũkoragwo rĩrĩ athuri mũndũrũme agakomaga naniĩ ũrĩrĩ nginya ngĩhappen ngĩthama ũrĩrĩ. Abotige waka mũciĩ ndaka mũciĩ ndatha mũ separate na mũthuri ũyũ. Na nĩ ndaka mũciĩ na ndathamĩra kuo. Wathama immediately that's mwana akua. Ndaikarire hanini mwana akua ndiaikarire mũno. Ndiaiguaga ndĩna thayũ ngĩthiĩ ngĩaka. Gũkũ waingĩra kwerũ. Rĩu nĩkuo ndambia gũkomagwo naniĩ ũtukũ. Wĩ toro? Ndĩ toro. Na ndũkũmenya nũ? Ndikumenya but muthenya umwe nĩ anjaririe na gĩkũa kĩnjĩra atĩrĩrĩ tũrĩkaga ũguo muthenya but ndaturĩci mwario ũcio nĩ tũroka wĩ familia. Ndaturĩci ngona nĩ ta warĩa ta one of my uncles ndaturĩci tondũ ũrĩa anjaririe. Bado nĩ macokire makĩbuata tondũ ndabocirwo nginya gũthama nginya ũrĩrĩ. Rĩu ndakomaga gĩtĩ-inĩ nĩ gwĩtigĩra rĩu kũrĩa ũrĩrĩ. Ndambirie gũkoragwo nginya taudi kana rĩmwe ndaumaga wĩra gate-inĩ yakwa rĩ gĩthiĩ kũhingũra gate rĩ ndonire andũ erĩ magĩũka ngĩrega kũhingũra gate ngĩrũgama kando menye andũ aya nĩkĩ marenda. Rĩu ndarũgama kando rĩ ngĩciria hũrĩre mũndũ ũngĩ thimũ oke andeithie no matira move harĩa marĩ. Rĩrĩa ndatuĩkĩte nĩ ngũhũra thimũ rĩ ũmwe nĩ augire arenda gũtheca mũndũ na kahiũ. Koguo niĩ ndorire ndorete kwa. Na nĩ andũ ũrona? Nĩ ndĩramona ũrĩa itoĩkaga marĩ in spirit kana marĩ andũ I don't know but nĩ ndĩramona. Koguo niĩ ndorire kwa neighbor njugĩte mbu. Andũ nĩ maramona aya angĩ? Nĩ ũtukũ thaa igĩrĩ nĩ it's around 8 hatirĩ ndũĩ nĩ gate yakwa. Rĩu niĩ ndora kwa neighbor nĩ twokire na neighbor tũtionire mũndũ tũtiamakorire. Rĩu maũndũ maya macokire kũbuata nĩ ona njirani ũyũ wakwa nĩ acokire rĩmwe akĩona mũrogi nja wakwa rũcinĩ tondũ anjirie onire mehumbĩte ta a Nigeria na nĩ amakire mũno akĩnjĩra we nĩ aiguaga ndeto no ndarĩ aciona no rĩu nĩ etĩkia tondũ nĩ ona live. Nĩ njuge nĩ maũndũ maingĩ gĩ spiritual mabuatĩte ona ndikoragwo ndĩna thayũ. Wait a minute, andũ aya megũkomaga nawe rĩ nĩ matiga? Ndathamĩra kĩrĩa-inĩ ndathamĩrwo gĩtĩ-inĩ matiokaga no rĩu rĩngĩ ngaikara ngacoka ũrĩrĩ nĩ ngũkorwo rĩngĩ. Nĩ wageretie gũ seek guidance probably kuma kũrĩ mũhunjia waku kana ũndũ ta ũcio? Ndanathiĩ mahoya na ndiendaga kwaria mũno ũhoro wa ndungata cia Ngai. Tũtikũgweta kanitha no nĩ wega gũkiuga maũndũ marĩa wonire tondũ he mũndũ ũngĩ hihi gũkorwo akĩrorera. Nĩ ndathiaga mahoya gwĩ kũndũ gũthiĩ ũkahoerwo gwĩ kũndũ kũngĩ ũgathiĩ tondũ ndirikana he kũndũ ndathire ngĩrĩo mbeca nyingĩ mũno na ĩkĩ happen hĩndĩ ĩmwe akiuga nĩ egũka gwakwa nĩ egũka gwakwa kũhoya. Rĩrĩa okire rĩ nĩ anyitire kĩa hinya mũhunjia. Mũhunjia wa kanitha no ti kanitha yakwa nĩ kũrĩa mũndũ athiaga okaga kũhoera. Agoka kũnyita kĩa hinya? Nĩ anyitire kĩa hinya no kaga gũgũteithũra kuma kũrĩ spiritual husband. Kũndeithia kũrĩ spiritual husband na mathĩna macio mothe ndĩragerera. Agakĩingĩra oho? Agĩũka. Nĩkĩ? Ndiũĩ niĩ ndingĩmenya. Na wewe wĩtĩkĩrire nĩkĩ? Rĩu rĩ mwena mũndũ ũyũ nyũmba nĩ ũhingĩte gate nĩ hinge na mũndũ nĩ akũnyita rĩu ningĩ ona kuga mbu rĩ you know it will attract kĩrĩa nĩ basi gũkorwo scandal no nĩ gũkorwo scandal. Ngiuga tu tondũ no nĩ ndamenya nake rĩ nĩ ngũhoya Ngai no ndiahotire kwĩra mũndũ ona ndirĩ ndahota kwĩra mũndũ ona ũmũthĩ. Aca ndiahotire. Ũndũ ũcio nĩ wakũrakaririe kana you were okay bata nĩ andũ matikamenye? No ndiarĩ okay nĩ ndarĩrire mũno kwanja athiĩ nĩ ndarĩrire mũno na ngĩherera Ngai ngĩra Ngai akwa nĩ mahĩtia makwa matũma mũndũ ũyũ anyite kĩa hinya rĩ nĩ ndahera. So in most cases nĩ kũheraheraga ngauga no ũkorwo nĩ mahĩtia makwa maũndũ maya mothe managera. Na wamwĩtĩkĩrĩtie nĩkĩ gũka handũ ha we wĩtware kanitha-inĩ? Nĩ ndathiĩte kanitha-inĩ gwake ihinda inene koguo rĩu mũndũ nĩ mũndũ ndũngĩcirĩria mũndũ wa Ngai no ũkorwo na maũndũ ta macio. I was not exposed kwĩ maũndũ maya nĩ mekĩkaga. Ndũngĩcirĩirie? Ndingĩcirĩirie maũndũ macio no mathiĩ na mbere.
Riu after hau mukwirana atia nake Nucithianie nake ndatigire guthie mahoya kuu ndihotaga kumuria tondu ndiahotire kubuata ndo ndecira hota kumutinda ngeria maundu maya ringi no akurehere maundu mangi moru tondu ndamenye ti mundu mwega na ndiamenye ni mundu wa muthemba uriku ngitigira he ndungata kwari mwaka uriku andu ngiririkana around 20 kindu 20k 20 either 1918 hau uguo 19 ni kindu 2018 kana 2019 titene aja uguo na titene muno riu hindi oka ri ni mwagika uria mweka andu aya aku ni megutiga guka aya kiri na akuhe gitumi kiriku giatumeke uguo ndekunjira gitumi ni asolve ndu uria gukite gusolve ndana solve tondu maundu macio ndiriona mo ndasofire no ni njuge na uria mundu agwa moko-ini koguo na mutiahoire okay ni twahoete na akanjira maundu ma Ngai ki uguo but I never knew to reach a point atuike ni akunyita kia hinya kuma hau muturire waku guikara atia muturire wakwa nduri wagirwo no muthi na igua ngiugo maundu macio spiritual no manifuataga mathina maingi riu watuikire mbeca ciakwa ciothe ithiaga mathiri itamenyaga ni ma muthemba uriku nĩnjuge mbeca ciakwa itindeithĩirio na hanini property ciothe ngendia ngariha mathirĩ ta ndirikanaga ndarĩ na eka round 2 cio nĩ ndendirie maburoti mothe ngĩendia na ndĩhagwo mathirĩ na no nyendie ona mũgũnda kana buroti na ndinyue ona soda tondũ ciothe igũthiĩ mathirĩ-inĩ na rĩngĩ ona matithire riu ndĩciragia harĩa kĩhumo kĩrĩa ndaneanĩte mbeca ciakwa no mbeca ciakwa ũrĩa ciekirwo I don't know ndigĩhota kwaria mũno no ndirikana kiugo kĩu my brother anjĩrire ko nĩ niĩ weri ndangĩaneana mbeca icio koguo he ũndũ amenyaga we he ũndũ amenyaga itoĩ na ndiahotire kũmũtinda ndĩmũbuatĩte ngĩmũria no niĩ tumi ndonaga I was just generous hĩndĩ yothe ũreka ũguo mwanyu ĩkũ hindi yothe ureka maundu macio mothe ri ari okuo ari okuo tondu nake ni nyona atakoragwo involved na maundu maya ri na andu aya muci mangiaga ndoigo riu macokire makinyita na muthuri wakwa mani anga ici tũririkana hĩndĩ ĩmwe muthuri wakwa anjĩrire tũcemanie tũgĩcemania harĩa twacemanirie na ndĩciragia nĩ atũmĩtwo nĩ ta gũtũma atũmĩtwo kũrĩ andĩ no aya mũciĩ tu tondũ icaka group makorwo magĩka ũguo twacemania nake rĩ riu ni from there niguo mathina maingĩhire piu kũndũ ndararagĩra ũthiaga wĩra nginya ngagaga gĩa kũrĩa tondũ niona kũrarĩra ti ũndũ wĩ hinya na ndio wĩra nĩ njuge rĩu nĩ ta mbeca ciakwa cianyaririrwo itikanandeithio na hanini no hĩndĩ ĩyo yothe ũrageria maũndũ macio no wathiaga kanitha ndathiaga kanitha mũhunjia waku ndwamwĩra maũndũ maya okay nĩ njuge kanitha ĩrĩa rĩu niĩ ĩrĩa ndakũrire njũĩ no ici cia mũtaratara ndikũmĩgweta na ti kũrĩa rĩu ona gũkũ ndathiaga rĩ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga gũcaria mahoya nĩgetha ũteithĩke rĩu nĩ ũkorwo nĩ mũndũ tũthiĩ gũtwarĩrwo handũ ũkahoerwo kĩũguo ũguo he mũhunjia ũrahoyanĩra andũ makahona makahona rĩu ngĩjoini rĩu ngũkwĩra ndanjoinire no nĩ njuge Ngai nĩ mwega nĩ angitĩire maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ngiuma wĩra nĩ twacemanĩtie na mũndũ ũmwe na tũkĩambĩrĩria kwaria general akĩambia kũhe ũhoro wa Ngai niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Ngai mũno tũkĩambia kwaria ũhoro wa Ngai akĩnjĩra ũhoro wa kanitha yao twaria ũhoro wa kanitha yao rĩu nĩguo anjĩrire na akĩnjĩra ndĩthiĩ ndwĩni ndĩona bata wa kũhoerwo kanitha itũ nĩ njega nĩ tũhoyagĩrwo ngĩhũrĩra mũndũ ũcio thimũ ona Saturday ngĩmũria kanitha ĩno yanyu mũthiaga rĩ anjĩrire kanitha yao mathiaga ũtukũ mathiaga ũtukũ ngĩmũria rĩu ũtukũ mũndũ athiĩ ũtukũ na wĩra mũndũ athiaga rĩ no ume tene no hote gũthiĩ wĩra na ngĩkĩra indo warm nĩguo anjĩrire rĩu anjĩra thiaga ũtukũ koguo rĩrĩa ahũrire ndonire kĩroto kĩrĩa ndarotire ndoria mũndũ meaning ya kĩroto kĩu rĩ ndamenyire andũ aya nĩ a devil ndataũrĩrwo kĩroto kĩu mũndũ mwacemania nake kũ twarĩ ngari-inĩ ũrĩa tumaga rĩu gwitũ nĩ kũraihu rĩu twaikara ngari-inĩ rĩ nĩ twahotire gũcĩa tũkĩambia kwaria general maũndũ ma Ngai kĩũguo rĩu akĩnjĩra no rĩu ndĩ vulnerable tondũ niĩ bata nĩ harĩa ngũthiĩ hoerwo hone kũu kanitha ĩno rĩ anjĩragĩra ndeciria nĩ handũ ngũthiĩ ndeithĩke no rĩrĩa anjĩrire nĩ ũtukũ no amenya tondũ ndĩ na Ngai ndamenyire hapana ngĩiga second thought ĩno githĩ ndiuga kanitha cia ngoma nĩcio ithiaga ũtukũ koguo rĩrĩa ahũrire ona Sunday afternoon nĩgetha ndĩharĩrie ndĩthiĩ ũtukũ rĩ
Ndioire thimo. Tabati ukinya hu ha gukuhurira i. Haha mukiarangia ri akwire thiagwo tuku. Ndanajira thiagwo tuku. Anjira ure kanitha yayo koragwo i njega uri andu mahoyagirwo kiki. Uhoro wa tuku ri anjira ahurira thimo Saturday riu anyumburire thiagwo tuku. Okay. No ni mbere yo ndambite kunjira. Tondu mwacenjania nginya namba. Ni twacenjania namba. Riu ni waigua riu tuku ndahereherwo kiroto that is kiria. Ndareherwo kiroto ri ndahurire mutumia ungi andaurire kiroto ri. Riu tukimenya ni horo wa devotion ndareherwo ni Ngai. Ni Ngai ni aguuragiria maundu. Koguo riu ri ahurire Sunday ndioire thimo. Akimenya uri ndamenya. Na ndacokire kuhura ringi. No namba ndaikaraga nayo. In case akihura no ahure ringi njo ite kumenya. Riu ndiahotire gwika ati. Na riu imwe njikarite ri. Ni nderire kumenya kanitha to ni ahete ritwa. Nginyoge metuiria. Ngituiria muno. Mabundi mari gwakwa rimwe ngimoria atiriri. Ni mwe kanitha yitagwo na nona. Bundi akinjira we ndoi. No mundu marutaga hau wira nake akimwira atiriri. Ni kanitha yo ndimwe hanai. Na kanitha yo ndoneka ri andu mathiaga i. No ni hingi ni uhituka ukaigua voices kuu. Ngimenya ni kanitha yo yari ya ngomo. Ko ni njuge Ngai ni andeithĩtie tondu ndiahotire kuingira kanitha yo. Okay, ni njuge gwitigira Ngai ni gutumaga amenye ni ndi guoya. Ndiendaga guthi handu itaramenya. Kwihia. Koguo ndakorie watuika tempted. Asa ndiakorio ndatuika tempted. No tukiaria ndagweteire ati thiagwo tuku. Agwetera ria ahurire thimo. No wiciragia no makumaga thutha. Acio ndigwiciria ni manyumaga thutha. Andu aria manyumaga thutha ni a mucii. Acio ndirakwira metuka. Ndarora link ya mundu uri ari na maundu ma spiritual husbands na kiri. Hena ka relationship fulani. What a coincidence ati mundu amwacemania nake na mwigerania gite kimwe ngari-ini arakuheo maundu macio. Ona ngimenya mundu uyu ri spiritual husband ni yangorete. Oro wa spiritual husband maundu maya ni magwitu mucii. Magwitu mucii. Ni andu agwitu mucii tu. Ni makorwo na maundu makorwo metukaniti. But they are so secretive ati ono ni mehithanagia ndungimenya. No ukorio wikiro muno ukimenya mekaga maundu maya. Na ritu maundu macio ni demonic ri. Na mangenda igwo kigwetanita witchcraft ri. Mukurite ukurite na mundu ri wahota gwetha anja yamo na Ngai ni arathia gikuguuriirie andu anyu ni muthemba uriko. Nakinya handu ngigua guoya. Ngai ni angurire ndimoe ni njui ni mekaga uguo na ndaguririo. Nu ndagire guoya tondu riri. Nona handa thie ndakorwa muhunjia njui ni ekunduta ni eka uguo. Riu ni ngigia guoya ngitigaga guthie mahoya. Ndagire guoya. Ndagire guoya. Wagite kwamba guthuthuria hunjia ni kitondu hunjia makiria ingi na ti othe maragithie matu-ini. In fact ni njuga na mundu abanyonanitie na mundu uyu ni mundu wa mucii na to ni bene athia kanitha kuu ni na gucia ndamenyete uhoro ucio na ndiahotire kumwira ona riu muthiri ndamwira kana ucio ni anyitire kia hinya ndiamwirire ndiahotire kumwira nake ndo amya ndanjiririo nake ati ni gucia onake no ndamenyete kana ku ndatwaritwo ni ine tondu one through hihi gukunyita kia hinya ri na maundu macio mangi kugwetaga ri no marakuhaniriria tondu kuria ri some of the sacrifices na maundu maria mekaga ri some of them matuikaga empowered meka maundu macio mundu ucio agakorwo ni atuika empowered koguo no uragutuma kuri ori kuri we ri could be ni amenyaga no akorwo tondu tariu ni nyonaga gwitu tariu wahota gukorwo wi close na mundu wa mucii mwambirio gucia waikara korwo kaigua atiriri fulani ri ni makorwo mwaine na ng'ania ri twera mekaga maundu macio riu ekinyire handu ningi tuika isolated ndiendaga ku involve na andu a mucii tondu ramenya uraria nau na makoragwo mena aria riu ni makorwo mega sako utangimenya riu bare eno yaku ri we wiciragia gateithũranwo no tondu ikorwo miaka iyo yothe ndaici ndiona wi muthiangu tumiaka tumeka ni tuthiangite no ndirakwira ni maica makwa ni njuge ni mathina ndie ndakena I don't know ni na rimwe ndigiuga ni ndirakenera muturire wakwa ni mathina mariku macio ngiuga utunganite namo out of hihi gugikora maundu-ini macio maundu maria ngiuga ngoranite namo ni riri riu ni njuge njikara maica ma kwihuga tondu ramenya andu mangi strike ri makubangiire atia na ndarora ka history ndona gwitu ni wonaga tau ni nyonaga ni ndwiragia ngona mamiri mami ndendaga ngoigwa riu ndanyita gutene ni kiria no mami nake etikitie riu ni ndimwaga ni ndendaga kuigwa ndina mundu rume ona hanini ndendaga kuigwa titendaga ahike ngeciria no ko hihi mami he kaundu mabangite kuhusu muturire wakwa ihi ndikanahike
yakohe karicho make I don't know ndakenire kuona kuhika gwakwa na nini ndakenio na nini riu koguo ri ni kuga kuma hindi yo mwatigana na kana mwaseparatire muthuri waku ri nduri wahika ringi ni ndi ndahika ndiahikire ringi kiria kigira gihike niki ona ndingendire kuigua no ngorwo na muthuri ringi I just wanted to focus on my life ino ne mathina maya ni pata wakwa ni nyendaga kumenya kiumo kia mathina maya makwa uria mangiehera riu ndatukire confused no menya ni wetigira guthi ningi kuria hunjia you don't know riu ningi da after riu anyita kia hinya ri ndambie kuigua stories cia hunjia ona ni thikagiriria mitandao eno yaku na ingi ngaigura ahunjia maneka no mbere yo ndiaiguite koguo I fear ni ngoragwo na kĩbia kĩu gĩa gũthiĩ gwetha ũteithio koguo no uge out of kĩũndũ kĩu mũhunjia ekire nginya ũmũthĩ ũtũire na guoya ngoragwo na guoya mũnene mũno tondũ ndiramenya nĩ mũndũ ningĩ rĩu maũndũ marĩa ndaigua tu hunjania nĩ makoragwo metukanĩtie rĩ ngoragwo na kĩguoya ndũramenya mũndũ ũkorwo etukanĩtie ndũkũmenya nĩ wa mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ciana ciaku nacio cikaraga nao kana mũikaraga nacio nĩ andũ angĩ acio nĩ andũ agima nĩ andũ mareikaria nĩ andũ mareikaria hihi nĩ ũrĩ waigua nĩ moĩ marĩa ũgeragĩra ũhoro wa kwaga mbeca nĩ moĩ ndirĩ ito rigi mune ukwirwo muteithie rigi ona ukumahoya na magakwira matiri ni moe ndikoragwo ngorwo na thina muingi muno na nigwa ni mundu uraruta wira na ni uguthie nginya ukaga nginya ukararira na wi wira so I think these things niciangirie ki affect muturire wakwa nita kuri andu mucii mavau makivao ati riu ni ndigateithika kana mendaga manine tondu na ni njigo na accident ndanona maingi kubangirwo ngue no Ngai nĩ njuge nĩ anyendete tondũ nĩ angitagira muno niki giki makuragia kuringana nawe tondu mundu ringi ni agikaraga thi akeitaga mucemanio akeuria atiriri hihi ni njata yakwa mendaga ni destiny yakwa monaga inene kana niki giki makinyagira no njuge ni destiny na njata tondu waigua ona kuhika mami ndakenire no waigua riu ona ndio munini no manyitaga kia hinya ni njuge it is kind of a spiritual thing itoĩ kana nĩ karicho kana nĩ atĩa ndimenyaga no matiendaga ndũre kana thiĩ na mbere ngwĩciona nĩ moragĩrĩria mũno makenda kũmenya ũrĩa njikaraga rĩu ngwĩciona ikĩo mũthuri atũmagwo tondũ nĩnyonaga tarĩ gũtũma atũmirwo tondũ twacemania nake rĩu nĩguo mathĩna maingĩhire makĩria ngĩaga nginya gĩa kũrĩa ngĩendia everything ona gĩa kũrĩa ndionaga ciana ciaku nĩ ciana nyitwo nĩ maũndũ maya kana nowe ma-affectaga okay matirĩ manjĩra na ndirĩ ndahota kũmera ndihotaga kwaria ndeto ici nao na matirĩ manjĩra okay spiritual husbands ya nĩ mathirire nĩ matigire gũka okay nĩ njuge nĩ mathirie tondũ nĩ ũndũ wa mahoya na he hĩndĩ ndaiguĩte ũrĩ mũrĩre ona ti tene mũno ngwĩciria kĩndũ last year nĩ ndaiguĩte somehow ta mũndũ ũrahutia ĩgĩcoka ĩkĩehera rĩu matikoragwo me strong rĩu rĩu we wĩciragia atĩa are you creating room for them kana wĩciragia maybe nĩ ũkũhika nĩgetha ningĩ ũkĩgeria also gũcontrol kuma-control niĩ ndingĩhika aca kũhika ndingĩhika no niĩ kĩrĩa nyendaga mũno rĩ no nyone mũndũ at least no nyone mũndũ ũngĩndeithia spiritually maũndũ maya manjeherere ĩndie gũtũrĩra mũtũrĩre ũyũ ũguo rĩ no menya ndũkahutie mic nĩ ũtecekete nĩ mĩaka igana ĩyo ya gũteceka ũguo wothe mĩingĩ nĩ njuge maybe tondũ no akĩigua na ndĩ o mũnini mathĩna nĩ ndambirie ndĩ o mũnini na ndekorire o mathĩna-inĩ rĩu ndingiuga nĩ ndakena niĩ nĩ makĩria ya mĩaka igana ĩrĩa rĩu ndĩũĩ makĩria ya mĩaka 50 makĩria ya mĩaka 50 ũngĩĩkaga yani ũtũire ũherekete mĩaka 50 ũkaga mũndũ ũngĩ gũteithũra rĩu rĩ maũndũ maya no menya tarĩu tiga tarĩu ndĩraria haha tarĩu ndũngĩhota kwĩra mũndũ andũ rĩu no makwarĩrĩire na hatirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia ndũrĩ wa mũndũ wa mũciĩ ũngĩ trust the person you could have trusted nĩ ta mami na rĩu ndĩrakwĩra manyitaga rĩu ũngĩgĩthiĩ kwĩra mũndũ nĩo marahũthĩka na still ndona ũngĩthiĩ kũmera rĩ gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ũngĩgwĩtĩkia tarĩu ona ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ atĩa nĩ wanyitagwo wĩna evidence nĩ wanyitagwo wĩ mũni isa na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia fact nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno manageria ũndũ ũcio na makaremwo nĩ kumũkania tondũ nĩ ũkũhũrithania family ti kaũndũ wekega hihi kwaria koguo ndũngĩhota gũkaria publicly especially ũkĩonekanaga na ũrĩa rĩu ũngĩhota gũgũteithia nĩ akorwo nĩ ta mami ũcio rĩ ti hakuhĩ ndarĩ close nawe nake no arateithirie age gũkũmena nona tondũ ndirikana ta rĩmwe ndĩ o mũirĩtu mami arutire kiugo akiuga
akĩnjĩra we ndangĩrera mũndũ mwana na akĩnjĩra ingĩhĩtia ngĩe mwana kana gakwa no agaikĩrie no anyite agaikĩrie ngui. Kana gaku no akanyite agaikĩrie ngui. So I feared men so much. Ndonaga ndigenda nyitwo nĩ mũtino. Thĩna wa ndĩragera njoke ngĩe mwana acoke ningĩ gũtuĩka atĩ mwana ũyũ nake nĩekũgera mathĩna marĩa ndĩragerera. Koguo nĩkĩo ndaikarire rĩu nginya rĩrĩa ndahikire. Nĩ ndetigĩrĩte aikundirite nkonya ndĩ mũnina nini kĩndo iyo nĩyo mũndũ ũrenda kũ nĩ ndoraga. Tondũ ndetigĩra no gere gũkũ ndĩrona atĩ ingĩgĩa mwana no aikĩirio ngui. Rĩu nĩkĩ gĩtũmire hihi wĩcirie gũtwetha nĩgetha ũgayane rũgano rwaku na ithuĩ? Nĩkĩ kĩratũmire tondũ nĩ ndoraga mũtandao ũyũ waku nĩ ndĩroragĩra ngona andũ makĩaria. I wanted to heal. Ndoraga ndĩhithĩte tondũ ndingĩra mũndũ. Wera mũndũ nĩ egũgũthekerera. Wera mũndũ wa mũciĩ ndangĩgũtrust. Nona rĩu ndirĩ mũndũ wa kwĩra njigue nĩ ndatuĩka relieved. Na nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩaria makeyaria. I just wanted to at least the burden ihũthe. Wow. Nĩ wĩtĩkĩtie kũrĩa hunjiega mangĩhota gũkũdeliver mategũkũnyamaria ũguo ũcio kũnyamaria? Nĩ njuge nĩ njĩtĩkĩtie tondũ na mũtandao-inĩ ũyũ ndanona arĩ ũborehage mũno. Koguo nĩ wĩtĩkĩtie kũrĩ ona ndungata cia Ngai irũgamĩte wega cingĩhota gũkũdeliver kuma thĩna ũcio ũragerera? Nĩ njĩtĩkĩtie na nĩkĩo ũigua ndakwĩra ndiendaga kwaria ũhoro wa ndungata mũno. Na tarĩu no ndaria tondũ na ndirĩ ndera mũndũ ndihotaga kwaria. Niĩ nĩ ndĩte maguta na nĩ njĩtĩkĩtie ahunjia marĩ kuo. Haya, nĩ wĩtĩkĩtie no ũtuĩke delivered? Nĩ njĩtĩkĩtie no nduĩke delivered. But now the problem is the process. Gĩthia kwara rĩu in the process iyo ya gũthiĩ gũcaria deliverance no kũ ndanyitagĩrwo kĩa hinya. So gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũtuĩka delivered. The only problem ni process ya gũkakinya harĩa gũtuĩka delivered. Wendo kama kĩone process we ready gũtuĩka delivered? I'm ready. Ndĩ ready. Koguo nĩ wĩharĩirie gũtuĩka delivered. Nĩ ũtuĩte matua maingĩ mũno nduĩte biũ nĩ ndatuire tena no harĩa itarĩ ndanyita raini. Tondũ he ũndũ ngũkũmakia naguo ũndũ njũĩ nĩ atĩ no ũtuĩke delivered fully. No guo rauga atĩ hutagia mbeca itingĩgũteithia. Ona itindeithagia. Ũgũraga indo kĩendagia handũ ha cigũteithia ũkendia. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka tondũ nĩ tũteithĩirie andũ aingĩ mũno haha na nĩ njũĩ kwĩna ndungata ciũkaga haha cingĩgũteithia na thĩna waku ũthire completely ũkaheana gatarĩ ng'ano. Nĩ wanyita? Tondũ rĩmwe na rĩmwe ngoma nĩ endaga kuoha mũndũ na akamũhinga maitho nĩgetha ndakone mbere, nĩgetha ndakone arĩa mangĩmũteithia teithĩke. Tondũ ndũgathake na mĩaka 50 ũtũirĩte thĩna-inĩ. Ngoma ti atĩ ndoĩ ndũngiuma no hihi nĩ oĩ destiny yaku nĩ nene na rĩu koguo nĩ wageragia kũrũa nayo. Wanyita? Rĩu koguo rĩ angĩkorwo nĩ wĩharĩirie na no wende kũdeliver completely nĩ njũĩ no ũtuĩke delivered na ũndũ ũcio nĩ possible. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo rĩ niĩ nĩ ngũkũ-link na mũtungatĩri ũrĩa hihi ngũkĩaria nake nĩgetha tuone ũrĩa angĩgũteithia tondũ nĩ njũĩ woka kũhona. Nĩ ngũkena. Na process ya kũhona rĩ yambĩrĩrio haha. Amen. Koguo woka kũhona na niĩ nĩ njũĩ Ngai agũtigĩrĩra nĩ wahona nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ti wa kĩherithanio na nĩ endaga tũteithĩke. Nĩ wanyita? Koguo niĩ nĩ njũĩ anja yaku nĩ kuoneka o ũguo ũracagũrire gũka mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha ũhone na ũteithĩke. Ngai nĩ agũtigĩrĩra nĩ wateithĩka tondũ he kĩndũ twĩraga andũ atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩragwo gũtua matua no noguo ũratuire itua rĩa gũka o hau na hau noho Ngai arambĩrĩria gũkũdeliver. Wanyita? Tũti mũndũ deliver mũndũ nĩ Ngai. Wanyita? Rĩu koguo rĩ as soon as possible wona twarĩkia nĩ njũĩ nĩ gũkũgerera process kau ka deliverance na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhotanĩra na ona ciana ciaku nĩ ũkũigua cikĩheana mawĩra ũrĩa maũndũ mao macenjetie na makagĩra. Mostly kĩrĩ matiũĩ story no yaku koguo matingĩhota kũmenya hihi mathĩna rĩngĩ marĩa mageragĩra kana no makorwo maimanĩte na mũciari wao no ndĩna maona nĩ mekũ witness na mũthenya ũmwe nĩ magakwĩra mami mũtũrĩre witũ nĩ ũcenjetie. Matigakorwo makĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no we nĩ ũgakorwo ũkĩmenya he Ngai ũkũhotanĩire tiguo. Rĩu koguo rĩ now that you are ready nĩ tũgũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wahanĩka na Ngai no egũkũhotanĩra nĩguo. Barũ gũtirĩ ũndũ wĩru ũkonaga mũndũ ũyũ nĩwe wa gwĩkaga maũndũ marĩa tondũ onaga wĩ mũnini ndũĩ mũracemania gũthekia is like gũkũmũk na
out of that person niwe riu umwe wa kuga maybe agakera muciari waku nduramuteithia na ti guteithia urarega tondu we mwenyewe ndurona nginya gya kuria ri ndungihota guteithia muciari ta ucio no niwe riu wa gwikira fitina uria wi mundu muru ndungiteithĩria mundu ni wona na niwe mundu very close na ni the best friend ya mami wanyu riu ngeciria na gukorwo close ni gwikira ta block withe ndunahota ku access undu mungikorwo na relationship na mami wanyu ndukahota kumira maundu ta macio niguo pole sana ni njui maundu maku ni mekwagira na muthenya umwe ni uri witness ati Ngai ni mwihokeku iguru ria maundu mothe niguo nigwenda tuhoe nigetha twarie ciugo igiri ithatu tondu ni njui Ngai ni ekukuhotanira muturire waku amen giki ni kiambiriria kingi watangatha ni kiambiriria gigukorwo na bara amen ni kiambiriria gigukorwo na counter attacks amen ni kiambiriria gigukorwo gikiritu muno makiria no ni kihuthu tondu gigukorwo na Ngai amen ni njui andu acio nyine o marite ya Ngai waku muthenya no na Ngai ucio wacaria no mari mutia amen tucokerie Ngai ngatho ithe witũ nĩtuoka mbere yaku mĩarago ya ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho na tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũnene nĩ thengio tondũ wendo waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ twanacaya twanaunĩkanga twanatihio ngoro citũ Jehova Ngai no we nĩwe ũcihonagia Mũrungu mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagwĩta on behalf ya mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũcerire gũkũ studio uria tutangihota kuonania ũthiũ wake ni ũndũ wa kuhitha identity yake ni tondu wa maundu maria akoretwo akigerera mangi mamo ni maritu muno gukorwo mundu akimaria riera-ini ti raithi kuhota kumaheana na nikio tuonire ni wega tumuhumbire na tumuhithe nigetha ahote kwiiturura ngoro yake hone process ya mbere ya kuhona ya mundu ni kwiiturura na ni arikia kwiiturura Jehova Ngai maita maingĩ rĩmwe nĩ tũconokaga kwĩyaria nĩ tũigua ngoro iritũhĩte kuhota kuga ũndũ twanagerera no we nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twaruta mawĩra maya tũkĩonania ũnene wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmũikũrũkĩra Mũrungu mwega ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũkũmũhonia Jehova Ngai ndĩ mũira wanahonia wanadeliver andũ wanacenjia mĩtũrĩre ya andũ manoka haha Jehova Ngai na tondũ nĩ ũtũteithĩtie Mũrungu mwega na ndungata cia Ngai wĩitĩrĩirie maguta baba irũgamĩte wega na igakwenda mwarĩ wa ithe witũ ndĩna ma Jehova Ngai nĩ ũkũmũdeliver ndĩna deliverance yake nĩ yambĩrĩria thaa ici mũtũrĩre wake nĩ wambĩrĩria gũcenjia thaa ici niĩ ndĩna mababa atĩ kwambĩrĩria rĩu nĩ harĩ maũndũ mwarĩ wa ithe witũ ekwambĩrĩria kũ witness atangĩronire mbere kwambĩrĩria rĩu nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno megũcenjia mũtũrĩre-inĩ wake igũrũ nĩ rĩkwaria igũrũ rĩa mũtũrĩre wake kwambĩrĩria rĩu mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia na njĩra nyingĩ na andũ nĩ mekũ witness Mũrungu mwega acio ao tondũ ndematiga nĩ ao no makarugama muthenya umwe moige tukwenda Ngai wa mwarĩ wa ithe witũ tukwenda Ngai ya sister itũ tukwenda Ngai ya mũndũ ũyũ witũ nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mũnene nĩ tukwenda muthenya umwe wa mĩthenya makarugama matĩe rĩtwa rĩaku baba nĩ ũrĩa ũgwĩkĩra mwarĩ wa ithe witũ Jehova Ngai na tondũ Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie na wananjĩkĩra maũndũ maingĩ baba cenjia na ũgarũre mũtũrĩre wa our sister Jehova Ngai rĩmwe na rĩmwe nĩ tũtumanagĩrwo nĩ nduma nĩ twagaga hinya wa kũhoya Jehova Ngai nĩ tũritũhagĩrwo na tũkaga mũndũ ũngĩtũteithia tondũ maũndũ marĩa Jehova Ngai tũrenda gũteithio ti mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũma-understand Jehova Ngai nowe anehoka andũ a thĩ Jehova Ngai imwe ciacio arĩ ndungata cigatihangia ngoro yake akanangĩka Jehova Ngai agathaha mbere-inĩ yaku agĩetha ũteithio kuma kũrĩ we baba babai ithe tiwe ũhonagia ngoro ithe tiwe ũrigitaga ithe tiwe ũhonagia nguraro ciothe baba honia nguraro ya my sister nĩ agurarĩte mĩaka mĩingĩ Jehova Ngai mĩaka 50 ti raithi Jehova no tondũ Jehova Ngai mĩaka yothe baba no ũcenjie mũtũrĩre wake na thikũ ĩmwe kana ithaa rĩmwe it doesn't matter acahĩte ihinda rĩigana atĩa Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩria kũmũcerera na nĩ gũcenjia na ũgarũre mũtũrĩre wake baba na tondũ nĩ njũĩ process ĩyo yothe nĩ ĩgwĩkwo nĩ ndungata ciaku Mũrungu mwega ĩtĩkĩra gũcenjia mũtũrĩre wake ĩtĩkĩra kũmũdeliver ĩtĩkĩrie Jehova Ngai mũtũrĩre wake gũcenjeka reke a celebrate uhotani waku ũkũrũ-inĩ wake Jehova Ngai no gũkorwo mũnini nĩ acaire no gũkorwo mũnini Jehova Ngai nĩ agereire maritũ anahũthĩrwo nĩ mama wao Jehova Ngai Ngai wĩ hinya ũtirĩ ihĩtia kana kĩũndũ mũndũ anagerera ũtangĩhota kũmũdeliver kuma kũrĩ kĩo Jehova Ngai
na hawa ihoya rĩa kũmũtigithũkania na maroho macio mothe Jehova Ngai aikĩirio nĩ andũ acio macio mamugiaga akaga toro agatũra rĩragĩra thiri-inĩ ũtarĩ mũndũ angiumbũrĩra Jehova Ngai atũ nĩ njũĩ baba nĩ ũkũmũhotanĩra ambĩrĩria kũmũhotanĩra thaa ici Jehova Ngai mwĩkĩre hinya mũheriri ũngĩ baba Jehova mũcenjerie mũtũrĩre wake nĩ acaĩte nĩ arĩrĩte nĩ arejectĩtwo nĩ amenetwo nĩ atete mbeca nyingĩ maisha make nĩ magĩte cama Jehova Ngai ĩkĩra mũtũrĩre wake cama baba tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe ndakũhoya gũnjĩtĩkĩtie na waigua na rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũ Jesu Kristo tawe na twacokia ngatho amen. So our sister nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ nĩ ndaiguithĩka maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra ti hingo ciothe ũngĩkora ngĩka story ici ngĩhoya no rũgano rwaku ti rũhũthũ ti rũhũthũ na hanini na maũndũ macio maragũthĩnia ndaigua ndagĩa na thayũ ndahoya ona no ambĩrĩria kũgĩa na thayũ sawa sawa rĩu koguo tũtikũheana namba yake mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra nĩ ekũhũrĩra nĩ mũĩ namba yakwa 0798008008 ndamoima namba yake nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri ndingĩenda andũ mamenye nĩwe na tondũ Ngai witũ etha kia bata mũno nĩ gũtuĩka delivered na nĩ ngũmũringa na mũhunjia nĩgetha maũndũ make mambĩrĩrie gũcenjia. Thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV tuma na mũgeni witũ ũrĩa twahitha nginya marĩtwa make na ũthiũ wake no Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngĩrĩkĩrĩria ngũririkanie mũrori wa Barũthi wa Thayũ nĩ ngũririkanĩtie kũrĩa mwena wa Malindi twĩna Beula Highway Gardens ĩrĩa tũtigĩtie broti 5 nĩgetha ĩrĩkĩrĩre ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town ĩhutĩtie highway ya Salagate bypass kuma Malindi gũka haha mũgũnda ũrĩa nĩ ndagĩka 30 50 by 100 in size tũrendia ciringi 200 kũrĩ mũndũ wa cash and of course ũrĩhe cash na mĩeri 2 no wĩigĩrĩre deposit ya 100 icio ingĩ within 2 months ũkorwo ũrĩkĩtie thogora ũcio nĩ inclusive of title deed ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega na ndũkariganĩrwo atĩ kũrĩa Miami ndingĩaga broti 3-4 citigarĩte koguo na by the title cia Miami rĩ nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na process koguo ica ikuhĩ tuko tukiuga mũthenya tuko tukiheana andũ a global residence title cianyu tukahena tariki 22 andũ a unit ya Kĩndi na Konza 3 ona nyu muhorere cianyu nĩ hĩndĩ iraingĩrire process-inĩ koguo tuko tukimumenyithia harĩ na kĩandi nakĩo haha mũrera hakuhĩ na haha Hiram kĩrendio 1.5 kilomita 6 kuma Thika super highway nĩgĩa 40 by 60 kĩa handũ hega hena maĩ na thitima na nĩ gwake by the way koguo ngĩkĩenda inbox namba yakwa 0798008008 ona wenda icio cia Miami kana Beula 0798008008 ngora nĩgetha twarie ngĩrĩkĩrĩria ngũririkanie tũrendia magazine online kwĩna magazine yetwo Favorite magazine na magazine ĩno rĩ ĩna rũgano rwakwa andũ arĩa matũire mendaga kũmenya rũgano rwakwa ruothe rwĩ hau page 8 ũngĩmenda gũka inbox ngwĩre ũrĩa ngũgũtũmĩra magazine ĩyo no ciringi 1000 0798008008 kia mũico biũ ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel kũrĩa thenema njega tũrekĩra kwĩna thenema tũracutirie The Maids twĩ season 1 episode 6 koguo nĩ kuna episode 1 episode 2 episode 3 4 5 twĩ 6 na tũgwĩkĩrĩra 7 waingĩra kũ YouTube with the Kenya Movies Channel subscribe ũcoke wĩrorere kahora na andũ arĩa meroreire nĩ mara-enjoy thenema ĩyo mũno na kwĩna ingĩ tũragũcutĩra gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩra makĩria ya mothe tigĩrĩra no subscribe nĩgetha ũrũmagĩrĩre Kenya Movies Channel kĩrĩa gĩothe tũrekĩra kuo gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV rora hau thĩ make sure no subscribe ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ ta maya na mangĩ maingĩ. Thank you so much and God bless you.